50 star 4 hash mũthome maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily. No ĩno ciringi ikũmi. Kaũndũ gaka kahotithagio nĩ kambuni ya ũtungata wa thimũ, kambuni ya Safaricom. Nĩ kuga atĩ wĩ harĩa ũrĩ, ona waga gũcemania na ngathĩti, gũtirĩ ũndũ gũkũhĩtũka. Na nĩ ũkũigua bũrũri wa Kenya nĩ tũtiratirũkĩte hanini kĩrũgamo-inĩ kĩa ngukumio thĩinĩ wa thĩ. Point citũ igagĩkorwo nĩ itirũkĩte. Last 2022 twarĩ na point 32, rĩu twĩna 31. Nĩ kuga kaungumania no kongererekete kiasi. Thĩinĩ wa mabũrũri 180 marĩa marathũrimĩtwo, twĩ namba 126. Ona gũtuĩka tũtikĩrĩ ningĩ ũru ta Cumarĩ, ngwĩciria nĩkuo ungumania ũrahũa mĩrũri, na Yemen tũcindĩte arĩa ũmwe tũcindĩte. Tũcindĩte bũrũri ũmwe. Mbere. Na Venezuela nako, ona Uganda anga methi mena 26. Na riboti ũngwĩciria nĩ tũrĩ mĩaria baadaye. Reke twambe twĩre Mheshimiwa William Kabogo karibu mũno, tondũ mheshimiwa ndimwĩrĩgĩte, ona gwĩtuĩka he hĩndĩ tũracemanĩtie handũ oro ũguo mathiko-inĩ, no tũtiakĩhotire gũkĩaria. Mheshimiwa, ndakena gũkuona. Ona nĩ ndakena nĩ tondũ ngwĩraga kũnjĩta. Gũkuona last year. Ona nĩ ngwĩciria nĩ gatene we. Nĩ kahinda, mĩeri ta kahinda. ĩtandatũ ũguo. Sure. Horerete biũ. No mbuĩkĩrĩ nene. Kai. Actually, Eh? Tabo tũgũka hapo teke wambe ũtwĩre atĩ, tondũ andũ nĩ manjĩrĩte ngwĩte mũno nĩgetha ũtwĩre nĩkĩ wakiro, mheshimiwa. Rĩmwe kwĩ maũndũ marehaga ũndũ mũndũ akamaka, tondũ ũngĩthikĩrĩria bũrũri no kuga maroiga mbu. Ta rĩu ndũngĩaria na thimũ Nairobi wĩ ngari-inĩ, nĩ gũthiĩ. Nĩ kũguthwo. Nĩ kũguthwo. Maragutha nginya borithi. Everything. Gũtirĩ kĩndũ rĩu gĩtararehe thĩna thĩinĩ wa bũrũri, na tũtingiuga nĩ andũ a Kenya aganu, nĩ kwagithio magithĩtio ũikaro. Ta rĩu ithuĩ, mũndũ ũraria rũthiomi rũrũ rwitũ nĩ thũ ya bũrũri, no ithuĩ wathikĩrĩria wenyewe kwa wenyewe, ta rĩu hokĩte ka narrative kangĩ atĩ ĩhĩ kingpin no, eh? Yes. Ũgatuĩka ĩhĩ nĩ Gachagua, ũrĩa ũngĩ akoiga ĩhĩ nĩ Ndindi Nyoro. Andũ arĩa maratũrehera ũcio to ithuĩ. Rĩu handũ ha gũ-concentrate ũrĩa tũngiuma thĩna-inĩ ũrĩa twĩ naguo rĩ, tũrambĩrĩria kwaria cia nũ ũgũtũtongoria. You understand? Okay. Ũcio nĩ thĩna mũnene mũno he Mũgĩkũyũ. Ta rĩu ũngĩthiĩ, na nĩ ngwĩrĩte rĩngĩ, gatonye haha Nairobi, tene nduka itironekaga. Na makĩma ndũngĩronire nduka ũtarĩ na goodwill ya ciringi 2 mirioni. Rĩu thiĩ, nĩ ũgũkora nduka na ũheo nduka na ũikare ũtarĩ mĩeri goodwill. 6 ũtarĩ warĩha, wĩbangaga ũrĩa ũkwambĩrĩria kũrĩha. Nĩkĩ kĩngĩtũma gũkorwo kũhana ũguo? Nĩ ũrĩa economy itũ ĩhana. Na ũririkane economy ya Kenya ĩtwarithagio nĩ Mũgĩkũyũ, no rĩu harĩa tũkinyĩte tũtwarĩtwo nĩ mũcumarĩ tũgoka wega. Ũcio nĩ ũhoro wĩ wa ma biũ. Rora betũrũ ciothe thĩinĩ wa Kenya, uma haha Thika Road, ũhingũre o Shell, o kĩ, o Total, ũka haha haitũ Rũirũ, wone kĩhunguro umĩte na GSU ũgĩũka Nairobi, marahingire entry ya gũtonya bara nĩguo tũbocwo kũingĩra betũrũ cia hau igĩrĩ. Ũcio nĩguo bũrũri ũhana. Ũngĩingĩra biacara ya cukari ũmũthĩ, niĩ ndanarehe cukari kuma Uganda, ũgathiĩ ũgekĩra marori 20 cukari, tondũ cukari gũtirĩ Nairobi. Wakinya boda ũkarĩha igoti, tondũ no VAT, tondũ wa COMESA. Cukari hĩndĩ ĩyo Nairobi nĩ ciringi 5,000 gakũnia. Noguo rĩu nĩwokĩte gũtura mbia. O rĩrĩ warĩha igoti, ũgĩcoka gũkinyia rori Nairobi, cukari nĩ 3,200. Ũragũire ũtukũ tondũ Kabogo nĩ ararehire cukari. Rĩu tondũ ndũrutana, ndũrĩ na thitoo-rĩ, ũkwendia ũguo marenda. No warĩkia kũmenderia na kũmanengera o acio, gatonye, cukari ũgacoka Bei igũrũ, ĩgacoka igũrũ. ũgacoka igũrũ rĩngĩ. Koguo ĩratwetwo thĩ Koguo kanini. commodity cia irio na maguta ciĩ moko-inĩ ma andũ acio. Rĩu ndũngĩona nyũmba South C ũgũre, aca, nĩo magũraga. Ĩno nĩ kaba kwaria ĩ ũhoro wa ma atĩ tũtindĩkĩtwo mĩena yothe. Na ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri rĩ, andũ acio nĩ andũ anene mũno. Rĩu ndagĩka ĩno we tũtuĩria ũcio ti Aden Duale, na niĩ ndirĩ na thĩna nao, ndirĩ mũkabira gatonye, but I'm telling you, twĩ hatari-inĩ na tũtirona gũkũ twahatĩrĩrio mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kwĩhatĩrĩria. Tũkĩaragia ĩhĩ cia wangadu, mũndũ wa mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari Mũgĩkũyũ ũmũthĩ nĩ deputy Deputy president. President, yes. Kĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa nakĩo. No ti kuga atĩ nĩwe mwega mũno gũtũtongoria ithuĩ ta rũrĩrĩ. Ndikana ũranyitĩra ndoiga na niĩ ndirenda tũthiĩ hau no gũtinda magĩtwĩra ĩhĩ nĩ Gachagua kana nĩ Ndindi Nyoro kana nũ rĩ, nĩ gũtũteithia maratũteithia mbaũ. Actually no tũgũka hau mheshimiwa. No tambũnyitĩrĩre na nĩ ndakena tondũ nĩ ũrakĩaria tondũ andũ maroiga tũngĩkĩũrĩrwo biũ hĩndĩ ĩrĩa atongoria aitũ arĩa marona maũndũ mangĩgĩkira. It's good nĩ wambĩrĩirie kwaria. No tamba ũtige twambĩrĩrie harĩa mbere tondũ hau no ngwenda tũke. Nĩ wanjĩra ũrakirĩte nĩ kwĩrorera ũrĩa kũrathiĩ. No, na kũmaka. Na kũmaka. Ĩni. Nĩ tondũ rĩu wathikĩrĩria rĩ, nĩ kũ tũrorete Gatonye? Gũtirĩ handũ tũrorete. Na ũrona mbara ĩno yothe ĩrathiĩ na mbere nĩ tarĩ ithuĩ twerekeirio. Na nĩ ũkũririkana nĩ twerĩtwo tene gũtirĩ mũndũ ũngĩ, gũtirĩ mũndũ tũkoragwo na ũthũ nake na mbara nene nake ta Mũgĩkũyũ. Koguo Mũgĩkũyũ we mwenyewe nĩ arenda gũtuĩka thũ ya mwenyewe. Handũ ha kwamba rĩu gũkira tuge atĩrĩ ciaigana nĩ ciaiga. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ mũndũ ũyũ e gĩtĩ-inĩ na nĩ egũikara gĩtĩ-inĩ no Ngai okire ũndũ ũngĩ nginya mĩaka yake ĩtano ĩthire. Ithuĩ nĩ atĩa tũreka rĩu? Tũreciria atĩa? Tũgũkira ũguo ningĩ gũgoka kĩũndũ twambĩrĩrie gĩthurano ningĩ tũhĩbanĩrio? Okay. Ta rĩu gũtirĩ ũndũ warĩ mũũru na niĩ ndoigire na nĩ nĩ ndatonyete mwena ũcio. Actually kwenda gũkũria. Na niĩ ndĩ Kwenda gũkũria ndatonyire kĩama nĩ kaba kwaria ũrĩa kĩama gĩa Tujibebe. Kaba kwaria ũrĩa kũhana. Mũrĩ o kuo. Twatara rĩ. Mathabu hĩndĩ ĩyo rĩ. Nĩ tuonie ũrĩa kũrathiĩ rĩ. Mũndũ ũyũ no egũtonya. Okay. Nĩ ũraririkana ngiuga ũguo haha? Nĩndaririkana. Mũndũ ũyũ no egũtonya. Ĩ tondũ dalili ciĩho. Dalili ya mvua ni mawingu bwana. Ĩ kana tiguo mũthuri Nĩguo, nĩguo. Ithuĩ kwĩbanga rĩ, niĩ nĩ ndoigaga atĩrĩrĩ, mũndũ akorwo nĩ egũtonya nĩ agĩtonye. Nĩ ũranyita? No itĩ ici ingĩ rĩ, nĩ ũkũririkana ngiuga haha gatonye, itĩ ici ingĩ tũtige kũmũnengera. Icio nĩcio igatũteithia. No rĩu Actually, wĩ kũrĩa bunge na wĩna kĩama kĩa UDA, nĩ atĩa ũngiuga? Ugĩre kũ? Ona mbara nĩ ũkũhũrwo. No korwo twĩ Tujibebe ũmũthĩ tũrĩ a bunge 60, kaũndũ gaka karathiĩ na mbere gũgakinya nĩ ndagĩka 2. Arĩa marĩ kũu matwĩraga gĩkĩ kĩama twĩna twĩ stakeholders, ona makoretwo makiuga shareholding. Ĩni. Yes. Meha rĩu. Koguo Meha rĩu. Rĩu kaba gũkĩaria ũrĩa kũhana. Meha rĩu. Tujibebe Reke twĩkĩre hinya ciama-inĩ. Sure. Ndũkũririkana tũgĩcindana na Moi. Twĩ mwena ũyũ ũngĩ. We were in one block. Rĩu korwo twĩna mbunge 60 matarĩ kĩama-inĩ kĩu rĩ. Tũtingĩraria na tũkoiga ũndũ. Mangĩrĩ na kamũgambo. Rĩu andũ maroiga hĩhĩ, mathirĩ nĩ maingĩhire, taxes nĩ cingĩhire, mũgege nĩ Ruto, nĩ Ruto, nĩ Ruto. Taxes ciĩkagĩrĩrwo kũ Gatonye? Kũu bunge. Bunge. Nĩ amekuo, nĩ Ruto wĩkuo. Githĩ ti a Kimani Ichung'wa na arĩa angĩ othe? Koguo magoti maya mothe tũragũthwo nĩ andũ arĩkũ? Na twĩ hinya wa kũingata mũmbunge tũingatĩte aigana? Katiba nĩ yekĩrirwo 2010 hinya wa kũhota kũruta mũmbunge nĩ aigana tũrutĩte. Hatirĩ. No weterere oke agae basarĩ, basarĩ nĩ cia thirikari. Icio nĩ mbia cia thirikari. Na aroka gũcigaya kũringana na ũrĩa egwĩka atĩa? Ekwenda. Acoke oke mũtigĩrwo magana merĩ merĩ merĩ. Nĩ moiga ona Kabogo nĩ arutaga akĩrĩ guo mũtugo. Mũtugo witũ nĩ kũneana, nĩ gwĩtio magana merĩ na ta rĩu ũmũthĩ ngĩũka haha ngĩkinya haha. Ndĩmũtũmĩre messages. Ĩhĩ mwana ndanahota kuma thibitarĩ, tũhingĩrĩirio, ĩhĩ nyũmba nĩ hinge. You understand? Yes. Mũmbunge ti wĩra wake ũcio wa gũthiĩ kũruta andũ thibitarĩ. No ithuĩ twetĩkĩrie handouts nĩcio cingĩtũma bũrũri ũkũre. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩkũra. Mũndũ ũcio kwanja wamũtua mũici tondũ mbeca cia mũmbunge 500,000 ingĩhe andũ aigana irio. No rĩu ũrenda no nginya oke na gĩcagi na oke na 200. Hau nĩho bũrũri witũ ũkinyĩte. Haya, reke tũcoke harĩa wagweta tondũ ndaigua waiga twarĩ kuo kĩama gĩa Tujibebe. Twarĩ kuo. Kamũta tũire kuo. Tũrĩ o kuo. Ũragĩthiĩ kũ tondũ nĩ activity irĩkũ ciĩkuo rĩu? Nĩ activity irĩkũ ciĩkuo rĩu? Rĩu githĩ ti twĩbange? Harĩa ha tene nĩ hathiru, Gatonye. Nĩ finished. Harĩa ha tene, water under the bridge. Nĩ mũbango ũrĩkũ twĩ naguo wa kũgiria tũkarĩa thĩna ũyũ mĩaka ĩngĩ 5? Okay. Hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcira rĩu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũgũthiĩ o ũguo kana he? Twathiĩ o ũguo tũthiĩte rĩ, Yes. tũkahĩbanĩrio o ũguo. Okay. Ĩni. Nĩ tondũ mũndũ nĩ ebangĩte, mũndũ ena indo, na ndũĩ mũbango ũrĩa enaguo. Na ndangĩkorwo agĩtũrekereria ũũ atarĩ na mũbango. Reke tũke kaũndũ kau wagweta kegiĩ Mount Kenya. Tondũ ngwĩciria kũndũ kũrĩa gũkoretwo kwĩna ngucanio nyingĩ no Mount Kenya. Akĩrĩ kuo kwĩna kura. Ũngĩkorwo ũnyitanĩte na Mount Kenya wega rĩ, nĩ ũgũtonya. Na ũngĩkorwo nĩ marakũgia rĩ, wega section kanini rĩ, no ũrĩtonya wĩna andũ aya angĩ. Na mũbango ũrĩa ndĩrona wĩho rĩ, nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wĩkuo rĩu nĩ aroneka ta atangĩhota, na nĩ aramenya ndangĩhota gũkua Mount Kenya yothe rĩngĩ. Koguo no nginya tũgayanio. We nĩ ũrona nĩ guoko kũhande nĩ kũhandwo tũhandĩirwo. Hatirĩ ũndũ atĩ mũnene ũkĩte hau atĩ Ndindi Nyoro matindĩkane atĩ na Gachagua, nĩ kũhandwo, nĩ ithuĩ tũrateo maiyo tondũ nĩ twakĩigire. Rĩu karata nĩ gũthakĩrwo tũrathakĩrwo. Handũ ha kwamba gũkinya thutha tũrie atĩ ĩthĩ no ndũgũtũnina, nĩ atĩa tũngĩka. Ta rĩu niĩ ngĩambĩrĩria gũcera, nyambĩrĩrie kwaria rĩ, nĩwona rĩu gũtirĩ mũndũ aranyanũra, tondũ ndiraria. Nĩ ũkuona ũmũthĩ nĩ ndambĩrĩria kwaria haha, gũgĩkinya hwaĩ-inĩ mbara ngũkorwo nyambĩrĩrie gũceterwo tondũ kamũndũ gaka gakĩkwenda kũgũthwo gatigokĩre. Ĩyo nĩyo attitude ĩrĩa tũkoragwo nayo. Yes. No ũnjĩre thĩinĩ wa Central kũrĩa tũrĩ nĩ aigana mangĩhota gũtũtongoria na tumĩre. Ũngĩrora andũ arĩa ngũthi ngũthi hatirĩ wĩ handũ. Twagũthirwo oro rĩmwe ka. Njiguaga atĩ mũbango wacoretwo Mũbango wacoretwo o tene. Ataka 2017. O tene, o tene. Ndikagwa wacorirwo atĩa mũbango ũyũ na twarĩ na atongoria. Nĩ ha twacokire Kwĩragwo mheshimiwa? ingĩthũa ndongoria rĩ, tikinyagĩra nyeki. Mũgathe mũrata wakwa gwĩtwo Uhuru nĩ atũrekereirie. Hĩndĩ ĩyo. Tondũ maũndũ mau magĩthiĩ na mbere nĩwe warĩ gĩtĩ-inĩ. Ndahingũrire maitho na gũkũra maitho ũrĩa hihi baba wao angĩekĩte. Nĩguo tũtige gwĩkwo atĩ. Atũgũthagĩra signal e haraihu. Mĩmenyererei handũ haha. Nĩ ũrandirikana agĩtwĩra ũguo? Haha rĩ, korwo nĩ niĩ ndĩraiga rĩ, Dynasty, Semeni, nĩ ũrandirikana maũndũ mau? Nĩ amenyaga ũrĩa kũhana no ndaroimania. Ĩtũkũ nĩ oimanĩtie o biũ rĩ, harĩa tũrĩ tũtingĩrĩ ho. Na ithuĩ ti mũrata waku. Nĩ mũrata wakwa na nĩkĩo ũraigua ndambĩrĩria na kuga mũrata wakwa. No nĩ hĩndĩ ciothe Na mũrata ndũgũ hihi- nĩ makinya. Na mũrata rĩmwe nĩ ũkũmwĩra ũndũ ĩ, agapuuza. Tondũ maũndũ maya nĩ twamarĩtie Sagana. Akorwo no ũririkane Sagana 1, Sagana 2. Na niĩ ngĩmwĩra wega baba, ndũkone tarĩ favor ũratuĩka nene, tũnengere maendeleo tondũ nĩ ithuĩ twagũthurire. No ũkona atambĩtie maendeleo bũrũri wo, na siasa agekĩra ka, agacoka agaikara wĩra-inĩ mũno, agatigĩra namba igĩrĩ. Wĩra wa kũrũra na gũcera gũkũ agĩtũbangagĩra ũrĩa gĩtĩ gĩkoneka. Na atĩ ũrĩa tũngĩekire no kũmwĩta tangatanga. No nĩwe wĩ wabici ũmũthĩ. Aya, nĩ tũke- Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Ndĩrakũnyita. No rĩu rĩ, kwĩragwo gũtinda tũkĩrĩra ũhoro ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndũratũteithia. Ũcio nĩ It's water ũhoro- under the bridge. nĩ Ũhoro ũcio nĩ mũhĩtũku. Nĩ future itũ rĩ, ĩha, ĩ moko-inĩ mau, tũrorete na kũ gatonye. Kĩũria kĩega. No tũkĩaria ũhoro wa future rĩ, nĩ tũbatiĩ kwĩyũria nũ ũyũ ũngĩtũcokanĩrĩria. Na waiga ti namba igĩrĩ. Nda, Ũrĩa ti wĩgĩte. namba igĩrĩ ũcio, ona ũngĩkĩrora harĩa tumangĩte onawe, experience is the best teacher. Experience yake nĩ ĩrĩkũ? Matonye. Nĩ ngiuga nĩ kaba ũmũthĩ kwambĩrĩria kwanũrwo tu, no no wega. Tondũ niĩ ndĩna ũhoti wa kũhota gũcokanĩrĩria andũ. Na ti kuga atĩ ndacokania andũ nĩ he gĩturwa niĩ ndĩracaria. No twaga gũcokanĩrĩra na kwaria rũmwe, o ũguo twekirwo noguo tũgekwo. Tũgũikara ha mĩaka ikũmi tũgakorwo tũhana atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kũria rĩu. Na tondũ niĩ ũrĩa ndĩrenda kuga rĩ, ciama nĩ nyingĩ. Na nĩ twaingĩrire hau 92 tũkĩeheria ũhoro wa kĩama kĩmwe. Gũka gũtwĩra ĩhĩ tũikare kĩama kĩmwe, ũhoro ũcio niĩ ndingĩhota. Ta rĩu ingĩrwo Nĩ mũrerĩtwo ũkũnje mũbunje, kĩama, nĩ mũrerĩtwo. ũkũnje kĩama kana ume rĩ, Mũingĩre harĩa. ingĩcagũra kuma. Ona rĩu ndĩkĩrĩ nja. Kaĩ itarĩ nja gatonye, ithuĩ ndirĩ nja. No nga ndĩkĩrĩ thirikari na gũtuĩka nĩ ndakĩrĩirwo, ndirĩ kuo. Na ndirĩ na thĩna ũcio no wega, tondũ ta rĩu iturwa iheanagwo nĩ mwene gĩtĩ ũrĩa wĩikarĩire. Na ndingĩthiĩ kũmũrokera rũcinĩ mwene wanjĩrĩire nengera. Aga kũnengera ngũgĩka atĩa? You understand? Ndũngĩgĩthiĩ kĩ? No rĩu gũtwĩra eheria kĩama nĩguo tũikaranie rĩ. Nĩ ta kwĩra mũtumia ĩkona Kana umagare. Nĩ mũhetwo deadline ya gwĩka ũguo? Ndũĩ rĩu no to nginya wĩrwo na kanua. Okay. Ĩĩ, ciĩko nĩ irakwĩra ĩhĩ ciama itirendekana. No niĩ ndĩrenda tũkũrie ta gĩkĩ gitũ gĩa Tujibebe, ndakwĩrire nĩ kĩama wĩkue, wĩkue, twĩkue ithuĩ. Korwo nĩ twaingĩrire kĩama kĩu na tũkĩoya Central yothe itĩrĩ, he mũndũ ũngĩrahota gũtwenyanyia rĩu? Gũtirĩ. Tũngĩenda mũgambo. No rĩu marathiĩ handũ makerwo reke nyone nũ ũgũthiĩ mbunge kwaga kũhĩtũkia mũswada ũcio wa mbeca. Ke nyone nũ, na mũrerwo enja. Kĩrĩa kĩngĩtũma ũthiĩ ũrege gũikia nĩ kĩĩ na nĩ ũramenya nĩ ũkũbutwo? Ta rĩu ũngĩeherio kĩama-inĩ githĩ gĩtĩ gĩtiora? Nĩ ũranyita? Rĩu twĩ harĩa heragwo proper state capture. Ĩĩ, hau nĩho tũrĩ. Haya, twĩ hau ha gĩcigo kĩa Mount Kenya, waiga ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene biũ kĩa deputy president ũgũtũcokanĩrĩria. Ndoiga atĩrĩ, no agerie ĩ, no etigane andũ kumaiga. So no ũyũ tũngiuga kũhũra ciaca rĩ. Tũngiuga waiga korwo ena wendi wa kũhota gũcokanĩria andũ rĩ. Okay. Ndangĩambĩrĩria kwamba gũthirũrũka na atĩ handũ president yoka hakoneka hena andũ, no kũrĩa thutha wa andũ nĩ ũraigua gũkĩnegenwo gũkĩrumanagwo. No nginya wambe ũmenye atĩrĩ, o gĩcagi nĩ kĩrĩ headman. Okay. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Angĩkorwo wĩ mũtongoria mwega rĩ, githĩ ti ũgĩte o headman wa gĩcagi? Rĩu mũcemanio ũretana, nĩ wa Central Kenya, Munya ndarĩ ho, Kabogo ndarĩ ho, Peter Kenneth ndarĩ ho, ũrĩa ũngĩ ndarĩ ho, weta headman Oh, arĩkũ? ndanyita ũrĩa ũrauga. Ona korwo nĩ society ya Mĩnanda, nĩ kũrĩ cibũ, nĩ kũrĩ headman wa Mũnanda, ĩ chairman wa Mũnanda wa gwitũ kwa Mũthai. Kũngĩambĩrĩria gwĩtanwo andũ a kahũa rĩ, no wage gwĩta societies. Ĩ, no makome. No we nĩ ũrenda gũka kwĩra society ũigue kana ndũĩ ũhoro wa society. No ũhoro ũtongoria ndũkundanagio ta njohi. Okay. Ĩ atĩ kunda haha atĩ rĩu we nĩ watuĩka nĩ ũgũtuĩka nĩwe mũtongoria. Hapana, haiwezekani. Okay. Na andũ macokagĩrie Ngai ngatho tondũ gwĩ andũ menacio baba matangĩgaciona maica-inĩ mao. Ũguo kũgwĩrĩra wagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho, menya haha ũkinyĩte rĩ. Nĩ kũrĩ kũgwĩra. Nyambe njikare ho, nĩ kũrĩ kũgwĩra, nĩ kũrĩ kũgwĩra. Ũtongoria-inĩ Nĩ kũrĩ mheshimiwa. kũgwĩra. Ngai, Ngai ndakoragwo, nĩ ngwĩraga Ngai ndathuranaga. Ngai aheaga andũ merirĩria ma ngoro ciao. Aya twĩ nao nĩo twerirĩirie. This is what we ask for. Ĩĩ. Koguo ona tũkĩigua ruo, tũigue ruo tũkĩmenyaga ũguo nĩguo twekire atĩa? Nĩ ithuĩ twetirie. Ta rĩu ndĩronire mũthenya ũngĩ mũndũ mũthure biũ ma. Akarũgama na nĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩo. Na ndĩraria ũhoro wa Ndindi Nyoro, my friend, ĩtwo mwanake ũcio mũrata wakwa. Akarũgama gĩtanda-inĩ akoiga mĩgũnda ĩno ya Kenyatta ndĩrĩ title. Na oiga ũguo wĩna authority, na niĩ ndirĩ haha, I am not here kwarĩrĩria mbarĩ ya Kenyatta. Aca. Niĩ ndũgamaga na kĩhoto. Ndũgamaga na kĩhoto. Rwario rũu, yeah, sure. Ndũgamaga na kĩhoto. Ndarĩ gavana mũciĩ wa Kiambu. Ona ngwĩkĩrwo atĩ nĩ waitĩ twahĩtũkia Northlands rĩ, niĩ ngirĩte o ũguo. Northlands nĩ niĩ ndahĩtũkirie. Okay. Approval cia Northlands gwakwa nĩ niĩ ndekire atĩa? Ndahĩtũkirie. Na maetwo ma kũndũ kũu nĩ kũrĩ title. Okay. Kũndũ kũu nĩ kũrĩ title yarũgamĩrĩirwo nĩ bengi ĩtagwo KCB. Title niĩ nyonete na kĩ? Na maitho. Na maitho. Rĩu rĩrĩa woka warũgama gĩteta-inĩ wambĩrĩria kwĩra andũ mĩgũnda ya Kenyatta ndĩrĩ title, ũguo nĩ kuga atĩa? Na niĩ ndakwĩra ndirĩ advocate wa mbarĩ ya Kenyatta. Aca, no ndĩ advocate wa kwarĩrĩria na kũrũgamĩrĩra kĩhoto. Okay. Nĩ ta gũka rũcinĩ haha kameme ũke uge kũrĩa Kambugu aikaraga ndarĩ title. Koguo thũ itũ Na no kũrĩ ithuĩ andũ aingĩ enyewe. moĩ thũ itũ no ithuĩ. Okay. We are very busy tũkĩgeria ta rĩu Uhuru tondũ nĩ ainũkire rĩ, kĩrĩa kĩratũma tũtindanĩre nake nĩ kĩ? Niĩ ona ndĩmwĩrĩga rĩ, ona nĩ njũĩ, ona thimũ ndiĩrĩga kũmũhũrĩra, ĩ tondũ no ũkorwo we busy na maũndũ make na kũu. Akorwo nĩ ekire kana ndekire rĩ, nĩ tũtigane na ũhoro ũcio. Okay. Tũngange ya njayo. Haya, ndũĩ na ithuĩ tũretana kĩtũ mũngĩkĩ. Ithe gũtiraingĩrirwo gwake kũrarĩ o ng'ondu. Ndĩronire. Ũrĩa gĩkageria kũingĩra watonye rũciũ nĩkĩ? Kĩrĩa gĩkageria kũingĩra gwake Ngai rũciũ nĩkĩ njĩra? Anake mamenya atĩ kũingĩra no wega rĩ, ithe matigũkĩingĩra. Na ithuĩ twagĩbangire ndeto icio. Maũndũ maya ũrona kĩrĩa tũrahanda rĩu nĩkĩo tũkagetha. Sawa. Gĩtĩ gĩkĩ gĩgatuĩka vacant rĩngĩ. Ũrĩa ũgũka maũndũ marĩa ageka ũrĩa wĩkuo. Nĩ maũndũ magecokera. Magecokera proper. Haya. We are who we are, we are who we make us to be. Ithuĩ no ithuĩ tũgatũma kũhane ũndũ ũngĩ akorwo nĩ tũkwenda. Ta rĩu tũngĩambĩrĩria kwaria ta Mũgĩkũyũ rĩ, ũngĩigua mambĩrĩria kũnegena kona yothe ya bũrũri, tondũ Mũgĩkũyũ kũiguana nĩ mamenya haha nĩ hathũka. Ta rĩu tũngĩthiĩ gĩthurano rĩ, ĩgũtuĩke Mũgĩkũyũ arathurana e mwena ũmwe e wiki, tũtigathiĩ na handũ hangĩ kũgayana, tũthiĩ handũ hamwe. Ũmambe ũmenye gĩthurano gĩtingĩthira na round one. Sure. Ĩ tondũ ũyũ angĩkĩoya, for example, oe Baluya na oya arĩa angĩ, ona anyitane na Raila ũguo kũrerwo, ithuĩ tũthiĩ mwena ũngĩ tũrĩ ithuiki, no nginya kĩrĩthiĩ round kĩ Run off. Kĩngĩthiĩ round off na tũkorwo o ũguo tũrĩ ithuiki, na ithuĩ tũkuoya gĩtĩ. Reke tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 2, mheshimiwa. Tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno tũtandeke carĩ haraya, na ũririkane kambuni ya Betika, kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ĩrenda gũteithĩrĩria timu cia kũrĩa macinani. Angĩkorwo mwena timu na no mwende kũmũrĩkwo gũteithio nĩ kambuni ĩno ya Betika, mũkũingĩra harĩa rũrenda-inĩ rwa betika.com, hau nĩho mũkwĩyaria mũgĩe ũteithio ũrĩa mũngĩenda gũteithio naguo. Maya mohoro ma thaa 2. Kayo Kamoike, Kameme FM. 5 4 3 2 1. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na mimi nataka wabunge wajue, mimi napendekeza tena, nataka tuajiri walimu wengine 20,000. Judicial Service Commission is also independent, and Judicial Service Commission has the right to recruit. Kwĩna mawĩra ma online angĩ ma TikTok, agake agake, mwana ũcio no athũkũme e mũciĩ. This transformation will always have some pain. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Marĩhi ma ciringi 300 ma mũtaratara wa SHIF marambĩrĩria mweri wa gatatũ, na mũtaratara wa watho wa kũramata wendia wa njohi kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 2 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩtanyĩtwo gũgacirĩra mũtaratara wa watho wa kũramata thũgũrĩ ya njohi, ona yacokereria cikaro ciayo tarĩki 12 mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ. Muoroto wa mũtaratara ũcio nĩ watho wa kũng'ethanĩra na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Nao andũ ethĩ no marathingatwo kwĩyũmba na ikundi nĩguo kũgunĩka na kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari. Mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Kĩrĩnyaga ti ũngĩ nĩ Richard Mugo. Nĩ kũringana na spika wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, Mũrĩmi Mũteti, na ũrĩa augĩte mbunge ya kaunti ĩno nĩ ĩranyitanĩra na mbunge iria cingĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya mbarani ya kũng'ethanĩra na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Twina muswada wa Kirinyaga County Alcoholic Drink Control Act, tuhote gucontrol wendia, urugi na distribution ya njohi, especially illicit brew. Project iyo twambĩrĩirie hamwe na Deputy President last year, tũnyitanĩire county ciothe cia Mount Kenya 10, tondũ kũu nĩkuo tũrona njohi ĩrĩa njũru nĩkuo ĩdampagwo. So tũroiga no nginya tũ control maũndũ macio, tũhote kũnyitĩrĩra our future generation. So muswada ũcio wĩ kũrĩa bunge. Mwenani wake, MCA wa kwamũrwa mbunge-inĩ ya Kirinyaga kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ, nĩwe Bosco Gĩcangi, augĩte mbara kũng'ethanĩra na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia no ĩthiĩte na mbere na kũgĩa na umithio. Kĩndũ 90% ya youth nĩ mahũthagĩra njohi na ndawa cia kũrebia. For now I think nĩ igwĩte na kĩndũ 30%, we are at 60%, na no tũkwere kũbũrana na njohi icio, na nĩ ngũria anake tũtuĩke engaged na maũndũ mangĩtũma tũtigane na ndawa cia kũrebia. Gũkũ namo mbeũ njĩthĩ makĩthingatwo kũmba ikundi nĩguo magunĩkage kumana na ngombo itiganĩte cia thirikari kũmabotithia gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Thĩinĩ wa mbunge twĩna mbiru ĩrĩa tũrarĩrĩria, ĩrĩa tũrenda kũhĩtũkia, ĩrĩa tũroria anake na atumia me jiunge thĩinĩ wa ikundi nĩguo mabote gũkoba mbeca, nĩguo mabote kwĩrũgamia kĩmaũndũ marĩa mekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wa mũthenya o mũthenya. Marĩtie wandi-inĩ ya Kangai hĩndĩ ya faino cia rigi ya wandi ĩyo, na kũrĩa timu ya mũbira wa magũrũ ya Mwea 1 ĩrakorirwo ĩkĩiyũkia ũhotani. James Jiro Wambu, MCA wa Kangai, rĩrĩa ndarorire ngĩona nĩ marorĩra maũndũ-inĩ ngũrani ngũrani, na ngĩona nĩ wega nyambĩrĩria ligi ĩno nĩguo ngĩpu anake aya mbicĩ, na kaũndũ ga kerĩ kũgeria kũ identify talent iria twĩ nacio thĩinĩ wa matũra marĩa tũrĩ, nĩ ũndũ nĩ tũkwenda gũkũria Anake aitũ na airĩtu aitũ. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Tũgĩtigana na icio, mũndũrũme ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Ngauma gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ aikĩtio ngono agĩkwo gũtharĩkĩra na kũraga mũriũ nao nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda. Kũringana na riboti ya borithi, nĩ kũrarĩ na njũkanĩrĩro ya mĩario gatagatĩ ka erĩ acio, na kũrĩa James Muofe wa ũkũrũ wa mĩaka 32 aretagia igai rĩake rĩa mũgũnda kuma kũrĩ ithe Francis Njagĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 70, na ũrĩa ũramũtharĩkĩire na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ gĩthũri-inĩ na thutha ũcio arakua. Mwĩrĩ wa mũtigaire rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga, na ũthuthuria ũkonainie na ngero ĩyo nĩ ũrathiĩ na mbere. Na mũthia, marĩhi ma ciringi 300 kũrĩ insurance ya ũgima wa mwĩrĩ kana ũrigiti rungu rwa mũtaratara wa SHIF makambĩrĩria mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha, ũrĩa ugĩte mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ SHIF nĩ marakinyanĩrio. Arakinyĩrĩria kuga atĩ nĩ nginyagia kũgĩe na ũigananu harĩ marĩhi macio nĩguo arĩa matarĩ na ũhoti mũnene marĩhe mbeca nini gũkĩringithanio na arĩa marĩ na mĩcara mĩnene. Na nadhani pale mmeketi mumeona njia imenyoroka, ama hamjaona? Si mumeona? Mimi nataka kuwashukuru wabunge. Wizara yangu ilitengeneza sheria na ikapeleka kwenye bunge na ikapitishwa. Mheshimiwa Rais, wewe ukaeka sahihi. Sasa niko kwa public participation ya regulations, na hivi karibuni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 hiyo malipo ya kupunguzwa tutaanza kuhakikisha Wakenya wanalipa. Mheshimiwa Rais, nikiangalia hapa wale wengi wameketi hapa ni wale wa kulipa hiyo ambayo umepunguza bei. Sasa nitafanya kazi kwa bidii ili kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 wae wanaanza kulipa. Thaa 3 rũcinĩ nĩguo kwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Nĩ ihinda rĩa gũtuga ahotania mahenya marĩa marĩkia gũthira. Namba 1 John Waihenya, we ndũrainũkia ona kĩ. Namba 2 nĩ Peter Ndũhiũ, onawe ndũrona ona kĩ. Ũtũgeithanĩre wakinya kwanyu. Wa mũico ũrĩa wabuta mkia nĩ Jeremia Cece. Congratulations, we nĩũrainũka na kĩondo kĩa mbeca. Ũguo nĩguo maũndũ mahana thĩinĩ wa mũthako wa Vuta Mkia. Tigiti yaku yakorwo nĩyo ya mũico kũingĩra kĩondo-inĩ, ũkehotanĩra mbeca na ũkarĩhwo hau hau kũhĩtũkĩra M-Pesa. Hihinya star 675 hash ũcoke ũcagũre Vuta Mkia. Cagũra kĩondo kĩrĩa ũrenda kũingĩra gatagatĩ-inĩ ga ciringi 20, ciringi 50, ciringi 100 na ciringi 1000. Rĩkĩrĩria na gwĩkĩra pin yaku ya M-Pesa ũmenyithio tigiti yaku ĩ namba cigana. Vuta Mkia, shinda pesa. Thaka na mũbango. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB number 895. Nĩ ihinda rĩa gũtuga ahotania mahenya marĩa marĩkia gũthira. Namba 1 John Waihenya, we ndũrainũkia ona kĩ. Namba 2 nĩ Peter Ndũhiũ, onawe ndũrona. Nĩ andũ aigana mangĩgũteithia rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ? Niĩ brother yakwa nĩ andeithagia mũno. Niĩ nĩ mũtumia wakwa, hingo ciothe nĩ akoragwo ho rĩrĩa ndĩramũbatara. Niĩ hakwa nĩ Airtel Money, kwanja hakinya nĩ kũruta mbeca kuma kũrĩ agent wao. Ai, atĩa? Airtel Money ĩragũteithia kĩrĩu, amu waruta mbeca kwa agent wa Airtel Money ũracokerio mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ciaku ta airtime. Ũguo nĩ kuga atĩ o ũrĩa ũraruta mbeca nyingĩ na Airtel Money noguo ũragĩa na airtime nyingĩ na noguo ũragĩrithia mũtũrĩre waku. Airtel, a reason to imagine. Identify yourself. Oya oya mzito. Eh? Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast podcast, live radio, DJ mixes na hata live television. Hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mathekania thĩinĩ wa ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ma mwanya magima na magũtigaga ũkĩenda ũgũthiĩ na mbere na ithuĩ tũgagũkundia oro kuma tũkĩarahũka nginya tũgĩtherera ũkamemerekerio kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene mburoti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ atĩ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya mũico wa February. Nĩgetha ũrekerwo ndoco ĩno, ene mburoti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Marĩhi nĩ kũgerera bank account ya sub county kana kũgerera county government paybill nĩyo 868222. Ũhoro makĩria no ũhũre hotline 0742 000 888 kana 0103 000 888. Kameme, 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 Kayo Kamoinge. Oya, gũthaka cheza sita tugire nĩ kaũndũ raithi. Ũkũhihinya star 675 hash na wona wahihinya ũguo ũbange namba ciaku ithathatũ cia ũhotani na wona ciaingĩrana we ndwetagĩrĩria draw nĩ amu ĩno nĩ kũingĩra cingĩraga hau hau kũringana na namba ciaku ithathatũ ici wabanga we ciaingĩrana. Hihinya star 675 hash. Haya, katucoke nderetini na Mheshimiwa William Kabogo na no ndĩmũrie kĩũria kĩrĩa kĩrehete ũrugarĩ Kiambu no ngwĩciria nĩ baadaye hena kaũndũ kegiĩ anga mĩgũnda ya freehold. Kwĩna kaũrugarĩ kau anga nĩ kũringwo igoti no tũgũka hau baadaye. Ndĩraigua nĩ Kabogo wahĩtũkirie. Ĩĩ, actually tũgũka hau Mheshimiwa tondũ ndĩraigua nĩwe wahĩtũkirie ũndũ ũyũ. Nĩgetha ũgĩtũtarĩrie. Gũthaka quick box nĩ kaũndũ kahũthũ, ũracagũra namba ĩmwe gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ ĩrĩa ũgwĩciria nĩyo yaku ya mũnyaka. Wacagũra ũmĩtũme kũrĩ 23656 23656. Reke twambe tũrĩkie na ciĩgiĩ Mount Kenya. Kũrĩa tũiga ithuĩ no ithuĩ Mũgĩkũyũ no wetho yake. Atongoria aya me itĩ-inĩ matirona ũguo ũrona Mheshimiwa? Matingĩona tondũ rĩrĩ nĩ ahinga maitho nĩ gũcaria kwa mbeca. Tondũ ũhoro ũrĩa wĩ mama nĩ atĩ andũ acio nĩ matongete na rĩti nene mũno. Nĩ ndũngĩgĩtonga na ũkorwo wĩna mbia na gĩcagi gĩtiramenya. Tũrakĩmona na nĩ tũmoĩ. Tonga ndũhithĩkaga. Ndũhithĩkaga. Ona ũkĩgũra mĩgũnda na manyũmba. Koguo na hĩndĩ ĩno, you know, andũ no moige maũndũ maingĩ na ndakwĩra ndirĩ mwarĩrĩria wa ungumania na ndirĩ mwarĩrĩria wa kũhatĩrĩria andũ. Kĩhoto nĩ gĩtwo kĩhoto. Blame president nĩ egũkua nĩ tondũ bũrũri wĩna ng'aragu na wĩna thĩna na gũtirĩ na mawĩra. Na nĩkĩo ũraigua o harĩa athiĩ gũkinya kwĩna ngũĩ na inegene na kugĩrĩrio. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma rĩ, twarie ũhoro wa magoti akorwo twambĩrĩrie na igoti rĩ. Ĩtokorwo ituĩka igoti rĩrĩa nyũmba ti rĩega. Ũkaigua ĩhĩ kwĩna wongerereki wa magoti mũno. Kau nĩ kaũndũ gatetetie andũ mũno. Gatetetie andũ biũ. Na ũngĩkorwo ndũrĩ Kenya na ndũraria ũhoro wako rĩ, nĩ kuga we ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ. Ĩ tondũ waigua mama mboga nĩ ararĩra. Waigua ũrĩa ũngĩ nĩ ararĩra ĩhĩaga nĩ kũracario mbeca cia thirikari thĩinĩ wa M-Pesa. Nginya andũ magatiga kuoya mbia. Ta rĩu ũngĩthĩnja makĩma ndũngĩrĩha indo ta tene na till number. Maũndũ nĩ macenjetie, marenda withdraw. Nĩ wanyita? No rĩu magoti maya mothe rĩ, Mũkenya nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya proposal yatwarwo bunge ĩtwaragwo nĩ president. Ĩyagereire ministry yake ya finance. Magathiĩ gũcirĩrĩra proposal ya president ya kuongerera magoti. Mahĩtũkagio nũ? MPs. Ti wacio. Tũcoke tũmeterere gĩcagi agĩũka weekend ũke na ciringi 200 cia gũtũzubaica. Na icio nĩ iria manengerwo kũndũ kũrĩkũ? Ĩtagwo ĩtuĩkaga githĩ nĩ metĩkĩraga nĩ maheagwo mbeca. Matwĩrire o enyewe. O enyewe ona ingĩ iheanagĩrwo kĩoro. Ĩkwaria ũhoro wa ma. Koguo ũhoro wa kũheo mbia ti, it's not a secret. No we wĩ gĩcagi weterera mũmbunge akũne merĩ. Ũkamenya nĩ bũrũri waku ũrendia. Tondũ ũcio nĩwe ũkũhatĩrĩirie namba ĩmwe. Andũ aitũ makiugaga ona ĩkĩhĩa mwene nĩ agĩota. Ta rĩu nĩ ũkuona nyamũ ĩgwĩtwo CDF rĩ, nĩ yerĩtwo nĩ katiba nĩ unconstitutional. Noguo nĩguo wĩtĩkia wakwa niĩ na ndarĩ mũmbunge na nĩ ndahũthĩrire CDF, nĩ yateithagia andũ. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Gatonye, inyuĩ nĩ inyuaga a kĩgĩna ĩ kũrĩa mbunge, ũcoke ũtuĩke nĩ ũraneo mirioni 100 ũthiĩ ũkahũthĩre na irathi na basarĩ na maũndũ marĩa mangĩ, no gũtirĩ wĩigĩrĩrĩku tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. Auditor General aria arehagwo mbunge, akarehwo kamĩtĩ o mbere ya andũ arĩkũ. You understand? Ta rĩu tondũ andũ maraiga CDF ndĩgeherio nĩ ũndũ wa basarĩ rĩ, kĩrĩa kĩngĩgiria thirikari ĩtue gĩthomo gĩa tũhũ rĩ, gũtuĩke we ndũrenda basarĩ, wathiĩ thukuru nĩ ũgũthoma rĩ, githĩ ungumania ũcio ndwathira? Yes. No ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũroiga ĩhĩ, reke marehe CDF nĩguo matũgaĩre basarĩ. Kaĩ gĩthomo, basarĩ ici ciothe CDF ĩngĩhingwo biũ rĩ, gĩthomo gĩtiatuĩka gĩa tũhũ? Nĩguo. Tũtia solve mathĩna merĩ wa ungumania. Nĩ wanyita? Wĩra wa mbunge nĩ kũrora thirikari, executive, kana nĩ ĩrahũthĩra mbeca kũringana na ũrĩa mũbango ũrĩa warehirwo mbunge ũkĩhĩtũkio. No rĩu onao no ahũthĩri. You understand? Yes. O nĩ ahũthĩri. Koguo tũtigetĩkĩre MP aya kwana tarĩ gũtũrĩrithia maratũrĩrithia. Gũtũrĩrithia tũhũ. Tondũ yes. Yes, tũngĩteng'eria ũhoro ũyũ kwanja ũrenda gũthondekwo wa mĩhaka, tondũ hau nĩho rĩu matũroretie mathiĩ magacenjie watho. Ndakangĩthikagĩrĩria news rũcinĩ, mathiĩ magacenjie watho ĩ, tondũ March anga 20 rĩ, nĩyo deadline. 27th March. Nĩguo tiguo maroiga atĩ matekere magacenjie kĩ? Watho. Rĩu ithuĩ ta Gĩkũyũ ngwenda gũ sound a straight warning, kanya nĩ goka kangĩ ta karĩa ka BBI gakuga one man, one vote. Na ngũheaga example ya mũndũ gwĩtwo Ijara, kũrĩa Adan Duale arĩ MP. Adan Duale athuragwo na kura 6,000, Keng'ara kura 200,000. No mathiĩ mbunge maikia kura ya Duale na ya Keng'ara nĩ ũndũ ũmwe. No nginya tũkinye handũ rĩu kura ĩrĩtaragwo thĩinĩ wa mbunge na ũgai wa mbeca. Rĩu twathiĩ kũgaya constituencies, ũtũ no nginya igaywo. Matanacenjia watho rĩ, mambe ma make sure ona ũngĩcenjagio no nginya tuone itĩ iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio. Na ikuga atĩa already tuna tũtirĩ na IEBC na ihinda nĩ gũthira rĩrathira. Akiuga atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩamba twarie ũhoro wa gũthondeka IEBC oro rĩu, tũhinge maũndũ marĩa mangĩ mothe? Nĩkĩ kĩragiria IEBC ĩkorwo ĩgĩteng'erio? Nũ ũratake advantage? Nũ ũngĩ benefit na IEBC gũkorwo ndĩrĩ ho? Nũ, mheshimiwa? Tiga arĩa makĩrĩ itĩ-inĩ, nũ ũngĩ? Ĩĩ, ĩ ta rĩu ona kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa kĩũndũ kĩ presidential, nĩ kũrendwo gĩthurano gĩtingĩkwo. Itingĩkwo. No. Ta rĩu tũngĩthiĩ ũguo tũkĩagaga tũkĩgucanagia, ĩtuĩke nĩ twakinya 27 na ndĩrĩ kuo rĩ, tũngĩka gĩthurano nao? Itingĩkwo. Gĩtũkiuga tũthiĩ na mbere na arĩa mekuo. Nĩ ũranyita? Yes. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩra mbere, ti na gũkũ thutha na thĩna ũrĩa tũrarĩ. Kaũndũ gaka nĩ kararĩrĩirio ga IEBC kamĩtĩ-inĩ ĩno ya NADCO. Na ĩrakĩiyũkia riboti. Riboti wamĩiyũkirie atĩa, mheshimiwa? Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩcemba naguo rĩ, ĩkwĩmenyerera nĩ atĩ in everything that happens in this republic there are peculiar interests. Ingiuga atĩa na Gĩkũyũ? Atĩ o kaũndũ karĩa gothe gathiĩ gũthugundwo ta kau ka Bomas, kena peculiar, kwĩna ma interest ma andũ mekuo thĩiniĩ. Ta rĩu ũhoro wa gũthondeka Kwĩ andũ gĩtĩ maratindĩka gĩtĩ kĩa andũ mũnene macio. wa upinzani rĩ, wekerirwo namba ĩmwe, no ũndũ ũrĩa watũmĩte andũ mekĩre thaburia mũtwe rĩ, ti gĩtĩ kĩa upinzani. Nĩ thogora. Nĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩyo yoire back seat nĩguo. Koguo hĩndĩ ciothe Akenya magĩthiĩ gũthugunda na kwaria kamĩtĩ, kwaria ndundu ciothe, kũrĩ andũ mena tũũndũ twao marenda kwamba gũtindĩka. Bũrũri ũkaga rĩta. No nani ngakiuga atĩrĩrĩ, ũingĩ witũ noguo thĩna witũ, tondũ tũtitĩkaga advantage ya ũingĩ witũ. Ta rĩu kura ya maũni ĩngĩtua kũrehwo rĩ, tũikie kura twĩ hamwe ithuĩ othe, ũmenye gũtirĩ Agĩkũyũ matirĩ na ithuĩ matingĩona kura ĩyo. No nĩ twĩiraga mũno. Na twakĩendia raithi. Na kwĩyendia ciringi 200. Na nĩ ngwĩrĩte haha rĩngĩ, na andũ moigaga hĩ makabago nĩ aragia ũru, atĩ hĩndĩ ya gĩthurano nyonaga andũ ta matigaga ngiri mũciĩ, mũndũ agathiĩ gũikia kura ategwĩciria. Ĩ tondũ twanegenio nĩ andũ aya no wamekĩrire wabici. Ithuĩ. Ona akorwo andũ maraiga ĩhĩ nĩ kĩairwo gĩkĩiywo mwarĩku ithe gĩtianagĩrĩrwo thukuru mwaikia rũcinĩ gĩkanĩrĩrwo hwainĩ angĩkorwo nĩ kĩrathiĩ kwanĩrĩrwo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo kĩrĩa gĩkũgiria mũrege nĩkĩ? You understand? Rĩu tũikagia kura tũgacoka tũkarĩra mĩaka igana ĩtano na ĩno twaikia ũru ĩno ĩroka nĩ twathira. Okay. Tũgakorwo twĩ handũ haceke mũno gatonye. Nĩ ũroneka tũgakinya handũ twĩ ta rũrĩrĩ tũcoke handũ harĩa twaragia na mũgambo ũmwe, especially kũringana na harĩa thĩna tũrũgamĩte ũyũ mũthenya ũkinya ũmwe. Harĩa ũkinyĩte rĩu rĩ, no nginya, we have no choice, no nginya twĩtane. Ĩyo nĩyo ideal. Thĩna He ideal na reality. Reality. Rĩu reality ĩrĩa ĩroka haha rĩ nĩ atĩ nĩ wonaga ũhoro wĩgiĩ ta Malthusian theory of population, atĩ tũngĩaga gũceka population na ciĩko citũ rĩ, every 25 years population will check itself. Rĩu haha hakinyĩte thĩna ũrĩa tũrarĩa nĩguo gũtũcokanĩrĩria na tũtikahota kũrekania nginya tũweherie, na ithuĩ nĩ tũĩ thũ itũ nũ rĩu ndagĩka ĩno. Ĩĩ, nĩ tũĩ, ti atĩ tũtiũĩ. We ngoro-inĩ yaku nĩ ũramenya thĩna ũrĩa ũratũrĩa, ũrĩa ũngĩ nĩ aramenya, ona ũrĩa wĩ mbunge nĩ aramenya, no ndarĩ ũndũ angĩka. No numbers icio twĩ nacio rĩ, tũngĩcihũthĩra atĩa? Kĩrĩa gĩgũtwĩta nĩ thĩna, ti mũndũ, ti kabogo gwĩtana, nĩ thĩna ũgwĩtana. Kũrĩ andũ magĩtuga tũkĩaria moige akorwo nĩ thogora wa maguta kana mathogora ma indo gũkorwo me igũrũ, to thĩna wa Mount Kenya, nĩ thĩna witũ ithuothe, nĩ thĩna wa kĩbũrũri. Nĩkĩ tũraria tarĩ o Mount Kenya ĩna thĩna? Ndũĩ rĩu siasa cia bũrũri rĩ, currently ihũragwo kĩrĩma-inĩ. Kũngĩoneka kaũndũ Nairobi gatwaragwo ke agenda kĩrĩma-inĩ, tũgoka kwĩrwo ĩhĩ thogora wa maguta to Kenya, nĩ bũrũri wothe. Nĩ ũranyita? Nĩ thĩ yothe, to Kenya. Nĩ ũranyita? O haha Mount Kenya tũregaga gũthiĩ kwĩrĩrwo Gĩthumo nĩkĩ? Tondũ gũkũ nĩkuo kambĩ ya siasa. Ĩĩ, kambĩ ya siasa thĩinĩ wa bũrũri wothe nĩ haha, nĩ haha hena mirioni ici cigana ũna, ici inya nĩcio cikoragwo cirathĩtwo kũhũra siasa. Na ithuĩ tũgetĩkĩra kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra, no nĩ ndona andũ nĩ macenjetie, andũ nĩ mararega ũhoro wa kwĩrwo rĩu tu, nĩ marenda ona kuga, na ũrĩa ingĩmera nĩ tuge na tuge narua, no kũrĩa rĩrĩa rĩitĩku tũtingĩũngania iria rĩgũitĩka nĩ tũtingĩũngania. Tũrore. Tũrore tũtigaite rĩrĩ rĩroka. Magoti nĩ wagweta, na for sure andũ aingĩ nĩ marakĩaria ndeto ya magoti, no tũrerwo twĩyũmĩrĩrie ĩ. Nĩ karuo karĩa gokaga hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũroima handũ hatararĩ hega ũgĩthiĩ handũ hega. No twĩrwo ĩ, no no No, nĩ ruo rwa gũciara. Tuone atĩ kĩrĩa tũrarĩha rĩ kĩreka atĩa, tondũ tũtingiuga atĩ tũrakomba tũrĩhe. Ndũngĩthiĩ wambĩrĩrie kuoya rũni KCB gatonye, ũthiĩ National Bank ũkombe ũrĩhe thirĩ wa KCB. Taikara ana. Ũthiĩ mbere ũthiĩ Equity woe mbeca ingĩ cia gũthiĩ kũrĩha National Bank, ũthiĩ NCBA woe mbeca, ũgũgĩtũra kite flying kana check flying, ũrĩhaga mathirĩ na ũkomba. Ithuĩ tũrerwo nĩ mũcibi tũgathe nĩ gũkwagĩra, Tũtwĩre no ũguo. Ndariri itironeka cia kwagĩra, ndariri itironeka. Gwatuĩkire nĩ twaheo fertilizer andũ mahande, mũtu nĩ ũgwĩka atĩa? Mũtu nĩ ũkũgwa, na subsidy nĩ ciehera, githĩ itiracokire? Iracokire nĩkĩ? Tondũ ciĩranĩro iria ciĩho itirakinyanĩra. Nĩ ũranyita? Ta rĩu niĩ njĩkĩra ndĩrekĩra betũrũ ta nĩ 8,000 gũthiĩ mũgũnda na manga, rĩu itarĩ na 14 kũu ndingĩka atĩa? Ndingĩkinya. Hakuhĩ double. Rĩu handũ ha gũthiĩ o wiki rĩ, ndĩrathiaga o wiki, rĩu ndĩrathiĩ maita merĩ mweri nĩguo hũthĩre mbeca o irĩkũ? O iria ndahũthĩraga. Rĩu gũtwĩra atĩ tũgathe mĩcibi atĩ magoti tũrĩhe nĩ gũkwagĩra rĩ, tũtironio ndariri kũragĩrĩra ha. Okay, gũtirĩ na mwĩhoko wa Rĩu ndĩraigua wĩra ũrĩa mũnene mũno tũrerwo tũrute rĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũramakia rĩ, nĩ wa kũhihinya kompiuta. Ĩ tũkona ndora. No wega mekuo na matũraga kuo. By the way, ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ mabũrũri mateithĩkĩte nĩ wĩra ũcio, ta call center ciothe cia mabũrũri maya manene cia India. Nĩguo competition itũ na India nĩguo tũmatunye wĩra ũcio ta Kenya rĩ, mũbango ũcio ũthondeketwo tiga rĩera igũrũ gwĩciria nĩguo kwahana ũguo rĩ, hatirĩ na mikakati ĩkĩrĩtwo. Nĩ ũranyita ya kũhota kwambĩrĩria call centers Kenya tũcindane na India, tondũ India call center ciothe cia America ciĩ India. Ta rĩu ũngĩhũra British Airways ũkĩenda tigiti rĩ, wabici ĩyo ndĩrĩ Kenya, wabici ĩyo ĩ India. Nĩkĩ kĩngĩtũma British Airways marute wĩra ũcio India marehe Kenya? Agreed. Nĩ wĩra ũrutagwo na nĩ ũrĩ mbeca, no tũtingĩhota gwĩciria atĩ bũrũri wothe hau nĩho ũrorete. Nĩ ingĩciria atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũkenya oime mũciĩ athiĩ handũ na hwainĩ acoke na ciringi 800? Kĩu nĩkĩo thirikari niĩ njetereire ĩnyonie. Kĩu kĩngĩ gĩa kũnjĩra mwana no athiĩ kompiuta-inĩ, kompiuta ĩyo ĩragũrwo nũ, ĩha? Call center icio ciĩha? No ũthiĩ Ngeretha na mũndũ gwĩtwo Facebook akwĩrĩre nĩ egũkũhe, no nĩ Facebook tiwe ũraruta wĩra ũcio, nĩ kambuni cira advertise through Facebook. Kambuni icio rĩ, ciĩna incentive ya kwenda kũruta wĩra Kenya? Twĩna rĩtwa rĩa mũthemba ũrĩkũ kĩbiacara thĩinĩ wa thĩ? Nĩ ũranyita? Mau nĩ maũndũ mega na manene na no mekĩke na nĩ mekĩkaga thĩ yothe. Ona ũmũthĩ kũrĩ aya Kenya mandĩkaga proposal, makandĩkĩra andũ me rũraya. There's a lot of digital work ũrathiĩ na mbere Kenya ũmũthĩ, na ti ũndũ wa thirikari ĩno. Aca, ona hĩndĩ ya Uhuru mararĩ o kuo. Ona we ũngĩenda kũ research ũmũthĩ, nĩ ũthiĩ Google, nĩ ũkũ research andũ arĩa mangĩgwĩkĩra research na mekuo. No mũingĩ wa Kenya rĩ, hau nĩho target itũ ya gũkũria bũrũri? Ingĩkwĩra ca, it's not. Target itũ nĩ industrialization na kwĩ self employ, ĩ atĩ mũndũ nĩ ekuma mũciĩ athiĩ arĩmie na acoke. Acoke na kĩndũ mũhuko. Na kĩndũ mũhuko. Ũmũthĩ nĩ ũgũthirũrũka, makiuga ũthirũrũke na wĩna kuburi ciyũrĩte moko na kĩ, na wĩinũke hwainĩ ũtarĩ ũrendia kĩndũ. Nĩkĩ? Purchasing power ĩ thĩ. You understand? Ndanyita. Ta rĩu tũrerwo magoti mongereirwo nĩguo tũhote kũrĩha mathirĩ na gũkũria bũrũri, nĩguo? Yes, tũtige ũhoro wa ngombo. No warora returns kana results kana statistics cia Kenya Revenue Authority in the last quarter, kuongereirwo magoti guo kuongereirwo rĩ, mbeca handũ ha kũingĩha nĩ kũgwa iragũire. Mahĩtĩtie matanya, sure. Why? Nĩ kuga kũrĩ andũ marorire matararĩha, kana nĩ kuga kũrĩ andũ marati biacara irathirire itirarĩha? Ngakwĩra ũngĩ milk ng'ombe ta arĩa makamaga na thitima, ũkĩrie harĩa iria rĩkinyĩte, ũthiĩ na mbere, nĩ ũkũgucia thakame. Ĩkue. Ĩĩ, ũguo nĩguo rĩu kũhana. Twathiĩ na mbere ũguo na gũtoca mũkenya, kũmũtoca, kũmũtoca, no nginya Ti mbeca cikuongerereka, ti nĩ mbeca kũnyiha. ikuongerereka, nĩ kũnyiha ikũnyiha. Ĩni. Ndona yagĩte nĩkĩ? Tondũ ndaigua ahũri a biacara magĩkaya. Ta rĩu rĩ, ingĩkũria Tanganyika nĩ rĩ ĩrĩ yakorwo ĩ njega gũtũkĩra? Na nĩ ũraiguire president wa akiuga mainchi jirani hapa, hata reserve zao haziwezi fika siku moja. Na nĩma nĩ ũgũthiĩ bengi ũmũthĩ ũgĩcaria dola Ndĩraigua nĩ ya kũhũra biacara, bengi yaku ĩkwĩre tũtirĩ na dola icio. What's happening? To magĩtwĩrire kũrĩa ithiaga. Ĩ. Ndaiguire Gachagua mũthenya ũngĩ akiuga atĩ mũtige kũiga dola nyũmba, nĩ mũkũhĩa. Nĩ mũkũhĩa. Nĩ Mũkũhĩa na kĩ? Control yake ya dola ĩha? Nĩ matige gũtũtua andũ akĩgu. Haya. Dola nĩ controlagwo Africa, dola nĩ currency ya America. Thĩna ũrĩa wĩ haha rĩ, there is less supply than demand. Nĩguo kana tiguo? Mũkenya ũrĩa wĩ rũraya no aratũma mbeca mũciĩ, 700 Actually, million dollars nĩ a kuongerera month. mbeca kuongererekeire. Nĩ kuongerera. No cioka nĩkĩ irakwama? Irathiĩ ha? Nĩ karima karĩkũ ciraingĩra? That is a big question, Gatonye. He handũ ciraingĩra na itiroima, nĩ ha? Oh. You get? Nĩkĩo demand ĩ igũrũ, tondũ itironeka. Itironeka. Ciaingĩra ikora fup, ciaingĩra ikora fup, gũtirĩ kĩndũ. Irathiĩ ha? Tũtirorania. Twĩrĩtwo twagĩa government to government nĩ tũkũheria thinĩkĩrĩrio ya dola, ya ciringi ya Kenya rĩ dola. Rĩu tiga tũtangĩaria ũru rĩ, ũcio warĩ mũbango wa mũndũ gwĩtwo David D, na niĩ ndionaga takoragwo he biũ, tondũ ta rĩu ũngiuga atĩa atĩ tũragũra maguta na ciringi? Nĩ woyaga ciringi ya Kenya na kũu nja? Ĩ ũhoro wa ma, andũ nĩ matũtuire andũ akĩgu mũno. Ũhoro ũcio tũraikarire tũtekũrĩha maguta mĩeri 6, rĩu nĩ hĩndĩ tũrarĩha. Tũrarĩhagwo na thirĩ. Rĩu tũrarĩha na thĩna ũtahana thĩna. Na nĩ wega andũ mageria kĩũndũ kĩarema rĩ, eh? Makoiga nĩ gĩkĩ haha nĩ twagũire. Nĩ twageririe kĩndũ gĩtarĩ kĩega. O ta ũrĩa America mathire kũrĩa Vietnam, mbara yarema, Nixon akĩ-declare peace with honor. Atĩ peace with honor nĩ kuga nĩ mahotwo, but nĩ ma-declare peace with honor. Ĩno ya G2G was a complete failure, na nĩ wega gwĩtĩkĩraga, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgũra maguta na ciringi ya Kenya. Ũtangĩgĩthiĩ ta rĩu, tondũ nĩ ũthiaga Dubai na ũrĩa ũngĩ nĩ athiaga ta Kengei-rĩ, ndathiĩ nayo arute noti ya Jomo aneane agũre credit, gũtirĩ. You understand? No nĩ gũtũtua tu kubafu, eh, nĩ tondũ rĩmwe rĩtwĩrwo nĩkĩ kĩratũma ndora yage. Okay, ta reke ngũrie nĩgetha tũrĩkie. Na mũno ũcio minister wa finance arĩ governor wa central bank. Ũrĩa wĩ central bank ũmũthĩ arĩ PS wa Ministry of kũrĩa Finance. Treasury, Koguo gũtirĩ ũndũ matoĩ. Nĩ moke mere a Kenya nĩkĩ kĩratũma gũtirĩ dola, why matwĩre nĩ ha iraingĩra na itiroima, nĩ karima karĩkũ, nĩ ithandũkũ rĩrĩkũ rĩna ũ. You get? Okay, ndakũnyita. Tũhũrĩre thimũ nĩgetha ũrie kĩũria na ũgwete kaũndũ. Namba itũ nĩ 0702966122. Tareke twambe tũthiĩ Kiambu, mheshimiwa, tondũ gũkũ na ndigũcia nĩ no Kiambu, ngwĩciria nĩ kaũndũ nĩ ũgũgĩtũtarĩria kangĩgĩkorwo ge ga bũrũri, tondũ ndaiguire nginya Kajiado kwĩna kaũndũ gaka atĩ watho ũyũ wa magoti, marĩhi ma tĩri, no magoti anyway, mĩgũnda-inĩ, freehold, wahĩtũkirio 2016 wĩ governor. Rĩu rĩ, andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ mũno gatonye. Ũmũthĩ na 2016 nĩ mĩaka igana? Mĩaka ĩthiangĩte ĩnana. Ũmũthĩ githĩ ti 24? Harĩa hatirĩ nena neno ĩna mĩaka 8 wambĩrĩria kuga atĩa we, tondũ haha Kiambu hatirĩ mũhuhu, nĩ mũru mũno. Niĩ ndoima gavana, nĩ ithuĩ twarĩ a mbere thĩinĩ wa Kenya kũhĩtũkia valuation roll itũ ĩrĩa ĩrĩhũthĩragwo kũ determine magoti marĩa mekũrĩhwo nĩkĩ nĩ ene ithaka kana ene nyũmba. Na nĩ ũĩ nĩ harĩ provision ya cities and municipalities yahĩtũkirio nĩ mbunge, nĩ katiba ĩno njerũ. Rĩrĩa mheshimiwa Waititu okire agĩtuĩka gavana rĩ, matiahĩtũkirie city cigana ũna? Eh? Yes. Mararega gũtwĩra hau nĩho cira wa freehold wathirĩire, marega gũtwĩra ũhoro wa ma nĩkĩ? You understand? Ũhoro wa ma nĩ Na ũrĩkũ, kũndũ kũu ũhoro wa ma nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo mahĩtũkirie nyamũ icio cia cities na ndũ, noho mathire kũ affect ũndũ wĩgiĩ freehold, tondũ title ĩkorwo yandĩkĩtwo freehold, it means free. No nginya macenjie regime ya title icio, na nĩkĩo wonaga mũgũnda wagaywo wĩ freehold, title icio ciumaga itarĩ freehold. No rĩu rĩ, wĩna title nini ya quarter acre na nĩ freehold, ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩhio. It is freehold nginya rĩrĩa watho ũhĩtũkio wa gũcenjia freehold ĩyo ĩtuĩke nĩ leasehold, ĩte nĩ ũrĩrĩhaga. No rĩu gũkũ Kiambu ĩno nĩ mũhuhu marageria gwĩkĩra, ĩ nĩ kabogo, angĩkorwo nĩma nĩ kabogo rĩ, matigĩcenjie. Tũreragwo he andũ magĩrĩire gũtwĩra atĩ gaka nĩ kaũndũ kahĩtũkĩtio nĩ mbunge nene, no rĩu gakahutia o kaunti o kaunti. Na yahĩtũkĩtio atĩ kũngĩkagĩa municipalities na nyamũ icio rĩ, ũhoro ũcio wa freehold nĩ ũgeka atĩa? Na rĩrĩa mahĩtũkirie municipalities, toguo haciathirĩire. Yes. No rĩu nĩ ũkuona andũ marenda gwĩkĩra lawama na regime fulani. Ta rĩu nĩkĩo ngũkwĩraga haha tũratinda tũkĩrwo Kenyatta, Kenyatta nĩ athire, ĩkai ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũrũnga, no ti gũtinda mũgĩtwĩra ĩhĩ nĩ rĩrĩa Kabogo arĩ kuo, ndarĩ kuo rĩ we. Kahinda. Kuma 2017 itakoretwo kuo, rĩu ũrakĩaria cia Kabogo ciake? Koguo nĩ cia mathondeke. Uhuru tũraria ciake. Okay, I get you. Nĩ mathondeke kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Yes. Na we wĩna freehold rĩ, na nĩ ũrarĩhio rĩ, warĩ kũ cikĩhĩtũkio? Public participation ĩgĩkwo, warĩ kũ? Andũ nĩ mathikagĩrĩrio public participation Githĩ gũtirĩ ndĩrathiĩ na mbere rĩu ya nyamũ ĩno ya manyũmba? Yes, Githĩ to ĩkũhĩtũka ĩno nyamũ ĩno ya manyũmba? Tauka microphone. Ĩno ya manyũmba githĩ ndĩkũhĩtũka? Andũ magĩthiĩ public participation makĩrega magoti maya ma finance bill. Public participation ĩrĩa nene mũno rĩ, nĩ ta ĩrĩa ĩkuo rĩu ya cira ũyũ wa manyũmba, nene mũno ĩiyũrĩte bũrũri mũgima, na andũ maroiga matiracienda. You understand? Nĩũkuona andũ magĩthikĩrĩrio gũtuĩke Ndoiga atĩ nĩ maroiga matiracienda. Angĩkorwo gwĩ public participation ĩngĩ rĩ, nĩ ĩrĩkũ tiga ĩyo? Nĩguo. You understand? Korwo nĩ niĩ ndĩra president, tũma mbunge aya icagi-inĩ, ĩĩ kĩng'aroke haha Gĩthũrai, atwĩre wega wanyu, tũrute mbia ciake nyũmba. Okay. Wona oimĩrio rĩ, tondũ we gũkiumbĩrio oimĩrio mamĩre public nĩ eka atĩa, nĩ arega mathiĩte nginya magakinya handũ makera President Kĩng'ang'a-inĩ ũhoro ũcio tũtirawenda. You understand? Yes. Okay, nĩ ndakũnyita no guoya ũrĩa kana thĩna ũrĩa niĩ ndĩ naguo nĩ ona ũgũthiĩ kũheana mawoni make na nĩ mwĩrĩtwo nyũmba ona magoti marega nĩ gũgĩũka rĩu ũgakĩrigwo. Rĩu rĩ, nĩ tũgĩathwo. Okay. Kana tiguo? Okay, sawa. Nĩ tũgĩathwo tondũ rĩu nĩguo hau nĩho tũkinyĩte. No twathagwo tondũ nĩ twetĩkĩra gwathwo. You understand? Na twetĩkĩrire na gĩthurano. Kĩngĩ nĩ gĩgũka. Okay. Nĩ Jomo arĩ kuo we? Jomo kwanja Jomo Mũgathe akuire gũkĩgĩa nduma. Niĩ ndarĩ kuo. I was there. Mũthenya ũcio twatwaraga mũirĩtu wa my cousin gũthiĩ India gũthoma mũthenya ũrĩa Jomo akuire. Niĩ ndĩrakwĩra tũgĩkinya na haha Kasarani nĩ kwagĩire itu. Ĩĩ nĩguo rĩndio ciambĩrĩrie kwanĩrĩra kwanĩrĩra mzee Jomo hayati aliaga dunia. Ĩĩ, simba wa Kenya agĩthiĩ. Okay. Tũgĩũka na Danieli agĩtũgũtha 24 agĩthiĩ, nĩ tũramũthikire nĩguo tũroka. Kĩbakĩ akĩgũtha 10 akĩritaya, nĩ tũramũthikire. Tũroka Uhuru arahũra 10 eritaya. Ona ũyũ kana nĩ 5 kana nĩ 10 no arĩthiĩ na no tũgathurana. Koguo akorwo nĩ mũrenda tubadilishe taifa, twambĩrĩrie harĩa gĩthurano-inĩ. Sawa, ketue thimũ ta ithatũ. Hello, Kameme. Tonye. Yes. Kwerwo atia? Nĩ kwega, wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ, kĩai wa Naivasai. Ndakena gũkũigua, kĩai. Gũkũ twagĩrĩte tũkarora hamwe. Mheshimiwa, ndũgeithĩke. Ndageithĩka biũ. Thengiũ, thengiũ. Rĩu niĩ ona kĩũria kĩrĩa ngwenda kũria mheshimiwa rĩ, Mount Kenya nĩ tũrona kwĩna mbu, andũ magĩũkĩrĩra makiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro no atuĩke deputy, maũndũ ta mau ũguo, na ũgagĩkora kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na kũndũ ta kũu ũguo andũ acio makĩregana na ũndũ ũcio mũno ĩ. No nyende kũria atĩrĩrĩ, kahinda gaka hihi nĩ gakinyu ga siasa atĩ andũ no maremwo nĩ kũrutĩrwo mawĩra? Ta rĩu ũngĩũka ta gũkũ gwitũ Gatonye rĩ, no ũkore ona atongoria arĩa aitũ tũthurĩte kaingĩ nĩ matũgũithĩtie na njĩra nene mũno, tondũ ũrakorwo onakorwo nĩ bursary na okorwo nĩ ta ciana rĩ, ningĩ cirĩ o mĩciĩ. Njoke njũrie atĩrĩrĩ mheshimiwa, thaa ici ũguo tũrorete, thaa ici ũguo nĩ tũrĩ na kĩndũ kĩrarĩho kĩretagwo ĩretagwo NDC ĩno ya dialogue. NADCO. Kaũndũ karĩa gaitũ ka one man one vote, one shilling, nĩ tuonire gakĩaga gwĩkĩrĩrwo mũno, na atongoria arĩa tũthurĩte gũkũ Mount Kenya no gũkira makirĩte. Hihi ũndũ ũyũ hihi waya gũgoka rĩngĩ, hihi ũkinyanĩre, no ũtũtarĩrie ũtũmenye kana hihi nĩ ithuĩ tũgũaga gũthurana kana gũthiaga atĩa? Ndiũĩ ndamenya wega hau, tondũ kaingĩ twĩragwo ciĩranĩro, no at the end of the day ũgakora rĩngĩ nĩ twagũithio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Mũtigĩe na ihinda rĩega, andũ aitũ. Thengiũ, thengiũ. Gĩtue maũndũ ta ma one man magakinyanĩra, ngwĩciria rĩu arageria kũũria. Hello, Kameme. Aya, twambe tũcokie kĩmheshimiwa. Rĩu rĩ, mabataro maitũ ma ndoiga ũhoro ũrĩa tũkwaragia Ũrĩa haha twaria, rĩ, yes. atĩ siasa nĩ nyingĩ mũno irehagwo gũkũ Mount Kenya. Ndakorwo akorwo agweta ũhoro wa Ndindi Nyoro na andũ a Nyĩrĩ makambĩria kwaria, na ndakwĩra ũcio nĩ mũbango ũrĩa andũ aya maikarĩte thĩ magacaria ka narrative karĩa mekũrehe gegũtũgayania makĩria. Wanyita amwe maruge mwena wĩ Ndindi Nyoro, arĩa angĩ maruge mwena wĩ Gachagua. Kabogo nao moige kahinda gaka tigakwarĩrĩria maũndũ mau. Nĩ ũranyita ũguo? Nĩ araria ũhoro wa basarĩ, akoiga kũrĩa kwao nĩ magũithĩtio mũno. Gũtiaria ũhoro wa basarĩ haha. Yes. Ta rĩu andũ mangĩũka mere mbunge, thiĩi mũnine ũhoro ũcio wa CDF, inyuĩ mũrũgamagĩrĩre watho kũrĩa mbunge wa kũrora thirikari ĩrĩa nene kana nĩ ĩrahũthĩra mbeca wega, na mbeca ici ciothe ciheagwo CDF rĩ, irehwo gĩthomo-inĩ gĩtuĩke gĩa tũhũ. Gũtirĩ mũndũ ũrenda basarĩ. Thĩna ũcio wa ungumania wa basarĩ nĩ wathira. No rĩu tũrenda o gũtũra tugaga atĩrĩ, ĩhĩ, nĩ mathiĩ moke na mbia. Koguo tũthiĩ tuongerere thukuru cia thirikari mbeca, nĩ ũranyita, tũciongerere bithi, tũcoke tuongerere basarĩ. Tũroiga atĩa? Thirikari itakĩrĩ biacara ĩhũraga gatonye, no nĩ tũrenda gũthondeka mbeca ciume mbunge cia basarĩ ithiĩ mathukuru, na nĩ thirikari ĩrogoya. Iroima mbunge irorete gwĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ. Twakĩrirwo ũrĩa tũrĩrĩha. You understand? Nĩ kamũthako ka mbeca kũhĩtũkĩra moko-inĩ ma andũ. Ũhoro ũcio ũngĩthira wa CDF basarĩ kũheanwo na ithomo ituĩke cia tũhũ rĩ, mbeca icio nĩ ciatiga kũgera mĩhuko-inĩ ya mũmbunge, ikoima igathiĩ igathiĩ ga CDF kamĩtĩ gathondeketwo ga kũnyua cai hau na gũthondeka nũ ũkũheo basarĩ, igacoka gatuĩka nĩ cia siasa iraneo MCA. MCA wĩra wake ti wa kũgaya barabara na wa gũthiĩ kũrora barabara ũrĩa ĩrathondekwo. Ta reke ngũrie mheshimiwa. You understand? Maũndũ mau ndĩrageria gũkinya maũndũ maya mũndũ araria rĩ, nĩ ta rĩu waria ũhoro wa one man one vote harĩa NADCA ndũnoneka ũgĩthiĩ, ndũngĩkinyanĩra tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ thũ ya andũ arĩa othe me gũkũ bũrũri-inĩ, na ithuĩ tũtiririkanaga twĩ thũ cia andũ acio. No njiguaga andũ amwe nĩ ambunge makiuga nĩ merirwo riboti icio ta icio matigatware ona hĩndĩ ĩyo. Rĩu angĩkorwo nĩ erwo, erwo nũ? Andĩkĩtwo nũ mũmbunge? No Wanjikũ. Nĩtikĩo ũronire tũkĩmagithia ũikaro. Na niĩ ngoiga wega, mũngĩenda kũndira na andũ aya makinyũkithiei platform, oka gĩcagi ndakahote kwaria, tũcoke twambĩrĩrie tũkũmanyita one by one tũkĩbutaga. Ĩĩ, mangĩthiĩ rĩrĩ acio angĩ othe gũtirĩ ũtangĩrũmĩrĩra mũtaratara wa Wanjikũ. No Wanjikũ ndarĩ bata, o bata wa Wanjikũ nĩ gĩthurano. Okay, ketue thimũ ĩngĩ ngwĩciria tũkũrĩkia na ĩno. Hello Kameme. Hello. Hi. Kwana atĩa? Nĩ kwega, nĩ kwega wa njohi. Ĩĩ, nĩ wakigaga-inĩ ta tũnyĩrĩ. Yes. Mheshimiwa, kũhana atĩa? Ai, kwaragwo nĩ kwega ona gũtarĩ kwega. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mũthuri ũrĩa wĩtaga mũtumia. No nĩ wa njohi Titus marĩtwa makwa mothe. Ĩĩ, Titus. Ĩĩ, na gũkũ Nyĩrĩ nĩ kwega. Ĩĩ, na nĩwona mheshimiwa, nĩ ndaigua nĩwoka mĩtambo-inĩ. Rĩu ngwendaga wa mbere gũkwĩra atĩrĩrĩ, Tone. Wambe ũtige gũkira ũguo. Na ndaigua Gatonya gwĩta ũhoro wĩgiĩ ngathĩti, ũhoro wĩgiĩ ungumania rĩ. Na rĩu tatawe nĩ ũrĩa warĩ gũkũ nĩ wahoragia ũhoro wĩgiĩ ndeto ya ungumania, na tũtuonaga nginya andũ arĩa mathire mwena wa thirikari othe macira marĩa mamagũmĩire nĩ mehereirio rĩ. Rĩu ngwendaga ũkĩnjĩre atĩ mheshimiwa, to president nĩ arakĩaria na akaria, na rĩu nĩ tuonaga nginya ona ũhoro wĩgiĩ NHIF andũ arĩa manyitanĩte na ungumania matirĩ moerwo ikinya rĩ. Kũringana nawe, tondũ nĩ njũĩ ona kĩroto niĩ njũĩ no ũgagĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri rĩ, ungumania ũyũ rĩ ũgagĩkinya ha? Ningĩ ona arĩa mehereirio na nĩ tuonaga nĩ mekire ungumania rĩ, na magavana rĩ, nĩ ũkuona hihi biũ ta magakinyio magoti-inĩ? Nĩ wakiga nyina ũkinyĩre hau na ndari mbemba ageithĩke Gatonye. Thank you. Actually ndaiguĩte ũkiuga ũngĩ nĩ wĩra wa kamĩtĩ ũngĩamba gũthira ya EAC. Ungumania ũngĩamba gũthira rũcinĩ rũu nuthu yaguo, tondũ nĩ moĩ haha nĩ haingĩra mũndũ serious ũndũ wĩgiĩ ungumania. Nĩ atĩa ũngĩka tofauti, mheshimiwa? Atĩ atĩa? Ingĩamba kũnina cash transfers. Ĩĩ, gavana angĩtuĩka atĩ atĩ nĩ egũtũma CFO wake bengi agĩre milioni 20 ciatwarwo kũ Gatonye, milioni 20 magĩra cash nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ cia kũhe andũ marathiĩ mathabarĩ ma gũthiĩ kũruta wĩra imprest rĩ, kama atangĩtũmĩrwo o mũndũ thimũ-inĩ yake, nayo nĩ rekondi yakirĩtwo mũthenya mũna thirikari nĩ yagũtũmĩire mbeca cigana ũna kũringana na voucher yaku ya namba 3 thĩinĩ wa mweri wa 7, mbeca icio nĩ wacokirie kana nĩ warehire marithiti. Nĩ ũranyita? Haha Kiambu twathiĩ twekĩra digitization kila mahali, hatirĩ handũ ũngĩathire mahiga-inĩ kware ũthiĩ ũkarĩhe mbeca cash. You understand? Tukiungania mbia cikiuma 700 million igĩthiĩ 1.7 billion o kũhinga marima marĩa mbeca cioragĩra. Ũmũthĩ he kĩndũ gĩtagwo Gatonye, gĩtagwo tũkĩrwo atĩ declaration of wealth, atĩ ũtanoya gĩtĩ kĩa mũmbunge rĩ, ũtonga waku. Ũtangathe ũtonga waku. Ũyũ Ruto na Uhuru magĩthiĩ Mombatha na Joho makiuga nĩ mekwambĩrĩria, korwo nĩ mandĩkire hĩndĩ ĩyo, rĩu tũngĩrĩ nao haha kwa haha, tondũ kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ tũĩ. No menye andũ a Kenya ti akĩgu. Kaĩ gwĩ president wĩ kambuni yake kana minister wĩ kambuni yake ĩtarutaga andũ wĩra? Angĩkorwo nĩ ta ya president ũyũ wĩkuo kambuni ya insurance, githĩ matiarĩ o kuo? Githĩ matiũĩ wĩra ũrĩa marĩ naguo? Murkomen kũratuĩka nĩ mũndũ wa mathaa marĩa mega na makobia ma na iratũ cia design, ekĩraga kĩ tene? Aikaraga kũ? Githĩ ndirakwĩrire mũndũ nĩ aimaga Kayole, na ti kuga andũ arĩa maikaraga Kayole ti andũ, agathiĩ gwaka Mũthaiga, agathiĩ gwaka Kareni. Nyũmba ya milioni 400 na mũcara wake nĩ ciringi 600,000. Ndũmũne ciothe kĩmanjĩka kĩmwe 600 times 12 times 5 years nĩ mbeca cigana? Tingĩkinya. Ti milioni 30 kĩndũ ta kĩu cingĩgũra kĩona mburoti Karen. You understand? No nĩkuo maraikara na tũcemanagia nao twĩ matatũ-inĩ. Nĩ mũthenya ũrĩkũ ũgakinya andũ mathiĩ hau nja magirie oime mamwĩre nĩ tũrenda ũtwĩre mũciĩ ũyũ waimire kũ biacara ĩrĩa ũhũraga? Nĩ gũgakinya hau gatonye one day. One day. One day nĩ tũkaruta ndora mĩciĩ. Mark my words. Oh, Nĩ ndĩrakwĩra. Ciĩ mĩciĩ. Ciigĩtwo mĩciĩ? Yes. One day nĩ tũgaciruta. O nĩkĩo cianyiha ũũ. Yes. Hatirĩ gĩtũmi kĩngĩ. Rĩu gũtuĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ kũhũra biacara na thirikari rĩ, ũneo mbeca cia stadium milioni 400, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ gatonye, 400 wĩ nacio na wĩ mũnengere wĩ contractor na stadium ndĩrĩ ho na ũrĩ o gũkũ ũkĩũrũra handũ ha gũtwarwo njera ũkaheo gĩtĩ. Ndiĩ kana nĩguo kũhana kana nĩ niĩ ndĩrona ũũ. Ndĩrakũnyita, ndĩrakũnyita. Andũ makoya mbeca cia gwaka thibitarĩ, ũkaigua milioni 900 me kĩndũ nĩcioimire ina contractor na thibitarĩ ti njake. You understand? Maũndũ mau mothe na tũtiroria ũndũ. Arĩa marĩ na stadium ya Karatũ haha Gatũndũ ĩha Ngwenda kuga ũrĩa ĩha nĩ maroria andũ a kũu, nĩ maroria na mbia nĩ ciakuirwo. You get what I'm saying? Tũcoke tuge twĩ serious kũhũrana na ungumania. Ndathiĩ ndatuĩka gavana kana ndatuĩka MP thutha wa mĩeri ĩigana ũna ndĩna nyũmba 3 Nairobi. Karĩ kĩĩ gĩkĩ ndathoma na mĩeri 2 3 itahotire gũthoma na mĩaka 50? Kĩwendia. Ĩĩ. Okay. Ungumania ndũgathira angĩkorwo mũrũĩre wa witũ naguo nĩ ũyũ. No kwĩ mabũrũri mathiaga ungumania ũgathira. Nĩ ũkuona Rwanda? Yes, ndaigua riboti ya Rwanda. Kwarĩ ungumania mũraihu tondũ niĩ ndahũraga biacara kuo. Ĩĩ. Genocide ĩtanakinya niĩ ona nĩndateire almost 21 million bengi thĩinĩ wa genocide yoka. Ndiacokire kuo rĩngĩ niĩ. Na nĩ nyendaga gũthiĩ kũrora kana mbia icio irĩ o kuo. Wewe ũgĩcũthia. Nĩ ũranyita? Ũhoro ũrĩa warĩ kuo wa ungumania warĩ mũritũ. Okay. Thiĩ ũgerie ũmũthĩ. Thiĩ ũgerie ũmũthĩ. Nginya wa wiki naĩ Kigali gũtirĩ. Andũ nĩ makomaga na mĩrango ũrĩa twakomaga mĩrango mĩhingũre Mombatha. Tondũ watho ũrĩa wĩ kũu nĩ ũkũrehe thĩna. Okay. You understand? Yes. Koguo no nginya tũtuĩke serious akorwo nĩ tũkũrũa. Ta rĩu rĩ, Uhuru aratwĩrire haha ciũraga bilioni cigana? 2 per day. O mũthenya. Andũ a Kenya nĩ moĩ bilioni 2 nĩ kuga atĩa? It's a lot. Bilioni 2 nĩ milioni 2,000. Bilioni 2. Milioni 2,000 ciũraga daily. O mũthenya. Na igeraga kũ? Mĩhuko ya aruti a wĩra a thirikari. To ti mbia cia East African Industries cirora kana cia breweries, nĩ cia thirikari na ciumaga treasury. Koguo kuma treasury nginya harĩa iriumĩra kwĩna conduit cia andũ maracirutĩra wĩra. Tũrareheirwo KEMSA haha. Mbeca irarĩo atĩ mũndũ gatonye oimire na bara akĩhĩtũkĩra handũ akĩrora thĩinĩ akĩona kwĩna mĩtoka mĩingĩ na andũ aingĩ. Akĩrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũu thĩinĩ. Akĩingĩra kuo akiuma na order ya 300 million ya masks. Na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũgĩthiĩ atĩa? Yes. Rĩu ũcio wa njohi rĩ, aroria Nyĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ aya magatwarwo igoti-inĩ? Githĩ ndecokeria kĩũria oiga arĩa othe marĩ na macira. Na marekire atĩa? Marathirire. Marathirire. Ta rĩu mũtino ũrĩa mũnene mũno nĩ mbara ĩno ũronaga ya executive na magoti. Yes. Atĩ no gũkinya handũ uge order ndĩrĩ na bata. Thĩna witũ wa title deed wambĩrĩirie na Kĩmunya. Minister. Akiuga this title is just a paper. Kĩrĩa aikara kiugo ũguo. Nĩũraririkana? Hau tiho rĩu thĩna witũ wa mĩgũnda wambĩrĩirie. Ũcoke wĩigue mũndũ nĩ aroiga ĩhĩ igoti rĩu nĩ rĩatua ũru. No rĩrĩa we ahatĩrĩrio atunywo gĩtĩ ũcio ũroiga nĩ atua, I'm talking about Boni Khalwale. Yes. Thĩna hĩndĩ ahũraga magoti mũno nĩ matua ũru. We kĩonje ekire atĩa? Athire kũ? Okuo. Halafu gwĩka atĩa? Na magoti matikĩrĩ mega. Ĩĩ. Aha. Nä å ranyita ungumania thä wa kana nä wona hau nä twaheo namba nga nä tå ragå ire namba ä ngä ä mwe ndacoka ndaigua waiga ĩhĩ mwĩna kĩngai atĩ ĩhĩ harĩ andũ tũcindĩte ta cumarĩ rĩu ithuĩ twĩ rigi ĩyo ĩyo nĩyo rigi itũ ya kũhũrana na ungumania na wĩra ũyũ ndegĩte Uhuru ahe pro bono pro bono nĩ ndikarĩhwo na niĩ ndagatha ndikahũrĩrwo thimũ ĩhĩ ng'ania rĩ amba ũgerie kũmũteithia aca mangĩohwo atatũ kana ana ũhoro ũyũ no ũthiĩ thĩ. Wow, eke tukinyie ndeto hau mheshimiwa. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha tondũ twĩna bũrũri mwega bũrũri ũngĩkũra bũrũri ũngĩkũrio nĩ ene bũrũri bũrũri ndũkũragio nĩ president nĩ ene ũkũragio nĩ ithuĩ tũngĩheo kanya ga gũkũria bũrũri. Yes. Kanya kau rĩu twĩ nako no nĩ limited twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũrĩa mũndũ arenda twĩcirie. Niĩ njĩre andũ a Gĩkũyũ nyitai mũmbunge wanyu mũikarie thĩ ũcio kwanja nĩ leader of majority. Yes. Mĩswada yothe ya thirikari ĩgeraga moko-inĩ ma mwanake ũrĩkũ? Mũmũikarie thĩ mwambe mũmũhe cia kwanyu Gĩkũyũ mũcoke mũmũhe cia bũrũri. Inyuĩ a Rũirũ nyitai Kĩng'ara inyuĩ a Gatũndũ nyitai Kagombe. Andũ aya mangĩagithio huhĩrio na niĩ ti gũtangatha mbara ndĩratangatha nĩ ũrĩa reality ĩhana mangĩaga gwa gũkinya ĩgũkinyithio thĩ na nĩ araigua gĩtĩ nĩ gĩgũthiĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũhahũraga mũmbunge ta kũigua nĩ gĩkũra ta kũigua gĩtĩ nĩ gĩgũthiĩ mangĩhaithio nĩ megũthiĩ kũrĩa mbunge megũthiĩ kũrĩa na mambĩrie kwĩra arĩa maragia nao gĩcagi nĩ kĩhiũ. Yes. Okay. Ta twagĩrĩirwo nĩ kũmera tũtirenda CDF tũrenda gĩthomo gĩa tũhũ. Tigai gũtwĩra ũhoro wa basarĩ mũtwarithagia raini o mũthenya ya ciringi 2,000 na gĩthomo nĩ 9,000 wahe 2,000 njĩke atĩa nakĩo? Sure, sure. Nĩ ũranyita na nĩ ciaremire kũigananio ciaremire kũheanwo kũringana na mũingĩ wa andũ. Rũirũ ĩheo 1,000,000 100,000,000 nĩguo Ijara ĩheo 100,000,000 nĩkĩo kũrĩa no mathomithie ciana nginya Turkey no gũkũ tũtingĩthomithia ciana Turkey. Finland. Yes. Gĩthomo nĩ gĩtinio gĩtuĩke gĩa tũhũ CDF ĩthire ũroka gwaka bara na CDF yake ta rĩu ndĩrarĩ kũgũra mabati ira Friday ndĩrakora mũmbunge wa kũndũ fulani akuĩte mabati ma 11 million na makahakwo rangi wa yellow. Ũrenda kuga atĩa we rĩu? Wathiĩ kũhaka mabati ma thukuru rangi wa kĩama? Ndĩraigua ndarangia na arĩa mararuta wĩra kũu maraiga ona arakũra mabati mekuo ekĩre maya. Okay. Okay. Kĩrĩa kĩngĩgiria thukuru ciakwo nĩ thirikari rĩ na mbeca ici ciratwarwo CDF rĩ gĩthomo kĩrĩhwo nĩ thirikari tondũ rĩu tũraruta mbia cia thirikari treasury tũkanengera mũmbunge agathiĩ agakĩamba gũcitũmĩra kamĩtĩ-inĩ yake ya CDF magacoka 3/4 makarĩa kuota ĩgathiĩ mabati-inĩ na thukuru. Ka tũtangĩnina ũhoro ũcio wothe thukuru ituĩke cia tũhũ ĩ gũtirĩ kũrĩha. Yes. Irathi ithondekwo nĩ thirikari CDF ĩthire akĩo kũngĩkorwo kwĩna ũigananu ndagĩka ĩmwe no ta ingĩtwara mũswada ũcio haha tuoe signature nĩ ũkũigua andũ mambĩrĩria kũreherwo marigũ na njungwa makĩragwo ti njega ti njega ti njega. Twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ungumania namba ĩmwe kwanja nĩ ũcio mũmbunge tondũ ndarĩ hĩndĩ akaruta wĩra wake wa kũrora thirikari nene mahũthĩra mayo no arutire wake wa CDF na kũgeria kũ intimidate auditor general ndakarehe riboti njũru. No ũrenda gũtirĩ ndũĩ atĩ mbeca cia gatonye cia CDF nĩ irĩagwo ihibitagwo kũhibitwo irahibitwo o tũkĩroraga tũkĩhũra rũhĩ tondũ waheo 200 we kĩheo 2 na ũkire ũtige kwanĩrĩra bũrũri nĩ mũthũku warĩ ũgĩkire. Yes. Okay. Katukinyie. You understand? Ndakunyita wega. Bũrũri wĩ moko-inĩ maitũ tũngĩenda no tũrege gwathwo. You understand what I'm saying? No tũrege. Gũkĩrĩ handũ hakinyaga mwarimũ akerwo nĩ ciana hapana. No. Ndũngĩtinda gũkũ gĩtũtahithia maĩ tũtiokire gũtaha maĩ. Ũgathiĩ rũĩ ũkaigĩrĩra maĩ mũtwe na ũkambata nĩ ũndũ wa watho. We handũ ũkinyaga watho ũcio ũkarehe thĩna. Okay. Ta ũyũ wa mũmbunge nĩ ũrehete thĩna. President no tũmwĩre through ambunge acio atĩ tiga gũtuongerera magoti rĩngĩ na kũingata mũmbunge na kũgiria aga kwaria kũrĩa. Ta rĩu kũrĩa mbunge ũmũthĩ nĩ mbunge yake ya kerĩ, nĩ thamu ya kerĩ, tamu ya kerĩ, na ndarĩ aria. Atũraga Nairobi, ahũraga ndiru. Ĩĩ. To ũcio ũreragwo nĩ president mũthenya ũngĩ anegena nĩ ũndũ wa iganda cia cukari na ũhoro wa mĩswada ya cukari ĩgĩthiĩ na mbere mbunge, ndarĩ kuo. Ndakinyaga kuo. Ti kuga atĩ president arekire wega nĩ kũmwĩra njingai, no ndarĩ kuo. Mũmbunge wanyu ĩkaga atĩa kwanyu Gatonye? Mwĩtũrũirwo ĩkaga atĩa? Ĩĩ. You understand? Yes. Watho nĩguo magĩrĩirwo gũkorwo magĩthondeka, na primary duty ya mũmbunge nĩ kũrora gwĩrĩtwo there is no taxation without representation. Koguo every tax ĩrathiĩ na mbere bũrũri, igoti ĩrathiĩ na mbere tondũ mũmbunge waku nĩ etĩkĩrĩte. Ũguo nĩguo mamũtũmire Ĩyo ageke. nĩ point ya bata mũno. Maũndũ mothe nginya marĩa ũraigua Mothe. magĩkũhihinya, nĩ mũmbunge wambĩte gwĩtĩkĩria. Yes, mũmbunge wĩra wake wa mbere nĩ atĩ ekuo ndũgatocwo ũtarĩ mũrũgamĩrĩre. Primary duty. Maya mangĩ nĩ secondary. Ndũgakĩmondorwo, ũhihinywo biũ. Ndũkahihinywo ũtarĩ mũrũgamĩrĩre. Koguo tũrahihinywo nĩ kũrũgamĩrĩrwo ũru. Ah, very good. Nĩkĩo tũrahihinywo. Yes, mũhihinyani tigana nake, egũtũhihinya tu ona mweka atĩa. Tondũ he arĩa maramwĩtĩkĩria. Tondũ arĩa mamũhete hinya wa gũtũhihinya nĩ acio. Good. Rĩu mwena Ĩyo wanyu point ya mwena bata wanyu mũno. Nyĩrĩ, tigana na Gachagua, wĩ wũnũ ũcio wĩ Mathĩra, mũrie tũrahihinywo wĩha? Twagũtũmire ũgatũrũgamĩrĩre tũtikahihinywo ũtarĩ kuo we. Koguo twatũmire the wrong person. Angĩkorwo twahihinywo ũkirĩte. Yes, ũkirĩte. Nĩ wĩtĩkĩrĩtie. Sure. Mangĩgarũrũka Wednesday na tũmbirũ tũtũ marathiĩ kũreherwo itingĩhĩtũka. Gũtirĩ mbiru ĩngĩhĩtũka harĩa ĩrahatĩrĩria Wanjikũ. Yes, ona president angĩenda kaĩ ekũbuta igana, ekũinũkia igana na inũkia kagathiĩ gũcagũrana. Reke twarie ũhoro wa ma. Ithe tũnyue Ta rĩu mangĩtwehereria Kĩng'ara to kana Mũcomba, ithe ti wa Mũcomba kwĩrĩ wa kahĩĩ ti wa kairĩtu, no rĩu wa kairĩtu ti wa kahĩĩ. Ĩ. Ũcio rĩu angĩbutwo rũciũ tondũ nĩ aheo nĩ gwekwo atĩa, anga kĩama angĩũka na tũmũcagũre rĩngĩ. Nĩguo. Athiĩ ageke atĩa kũrũgamĩrĩra tũtigatocwo tũtarĩ arũgamĩrĩre. Ũcio nĩguo wĩra wa mũmbunge. This is not ũrĩa tũratuga dynasty na ndũrĩ ĩno, ti dictatorship, this is a democracy. Twathwo ũrĩa tweka atĩa, ũrĩa tũrenda, no mũngĩkĩaga kuga ũrĩa mũrenda gwathwo rĩ, mũgwathwo ũrĩa ũramwatha arenda. Ĩĩ, ta niĩ ngĩenda ũguo mũkirĩte njoe gĩtĩ, mũkirĩte o ũguo. Ĩĩ. Okay. Mheshimiwa, tũgũkinyia hau, thank you. Asante sana. Na Na ũnjĩtage kaingĩ we. Nĩ ũrĩte, mheshimiwa, nĩ ngũgwĩta gwĩta tũgacira cira na ũririkane vuta mkia haha nĩ kaũndũ kahũthũ na kaũndũ.